Ona thengia wa arĩmi a kahũa gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mega, arĩmi amwe nĩ makoretwo matakũiganana nĩ mendekithia ma thirikari makwanjia mũbango wa kũrĩhaga kahũa gaka na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Arĩmi aya kuma kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte atĩ watho nĩ wa kũnina thoti cia kahũa, ũndũ ũrĩa atongoria kuma kũrĩa gũkũragio kahũa makoretwo makĩnyitanĩra na arĩmi na kuga atĩ kahũa gaka kaiya gũkorwo ũgwati-inĩ. Tũbana ta tongoria arĩa maracaĩra mũrĩmi wa kahũa na mangĩenda mũrĩmi wa kahũa akorwo akĩgunĩka nĩ nũgamĩte na mũrũgamo ũmwe wa kuga arĩmi a kahũa nĩ marĩbagwe mbeca ciao inyitanĩte matigatũmagĩrwe thimũ-inĩ. Nĩ ngũrora maũndũ mothe arĩa marenda, turore maũndũ acio meragwo ma DSS to make sure matirarimbinyĩrĩria arĩmi na matirakinya kũra cooperative societies, na koguo twetereire mũthenya ibinda ũrĩa othe kwambĩrĩria ndagĩka nĩ tũkorwo tũgĩikara thĩ na kuona atĩ nĩ makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya kũgiria mũbango ũyũ, maugĩte atĩ nĩ hĩndĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩanjia kũigua kĩrĩro na mateta mao. Sasa kutoka Bomet na Narok tunakataa hii maneno kabisa. Hii safari tumekuja kutoka Narok Bomet tukaunganisha na Kericho, tunafuata kesi yetu tuliandika kwa Kericho, tunasema tuko hapa. Kwa hivyo niambia Oparanya hivi, we cheza na kahawa, ucheze na wakulima, ucheze na Kenya. Hii ya kusema tulipe mtu kwa simu, hapana. Sababu pesa yako ikipotea utauliza nani na official yako za society nani? Arũgamĩrĩri a thĩiti cia kahũa makiuga atĩ kũrĩ andũ maretha mĩeke ya kũrĩaga mbeca cia arĩmi na nĩkĩo marehete mĩbango ĩno matakwenda kũmenya ruo rũrĩa mũrĩmi akoretwo akĩgerera ona thengia wa gũtungata kahũa gake. Nĩ tũrona kahũa tondũ nĩ kega na nĩ tũkĩrĩtie kahũa na njĩra nene na arĩmi makenda ũkũria wa kahũa. Rĩu tũtingĩenda thirikari ĩcoke nĩ ĩroka bo na nĩ ithuĩ ta akũria na management itu arĩa tũmebokeire wĩra-inĩ wa kahũa moke matũingĩrĩre rĩngĩ. Tũtĩna imani na ndeto icio cia gũtuĩka tũkaba tũcunjĩ nĩ tũbeo mbeca kũringana na ũrĩa twarutirie kuma tene kuma kahũa goka twabagũri ito rĩmwe o mweri wa Gatatũ kana wa kana. Arĩmi makoretwo magĩũkĩrĩra rũhonge rwa wendia wa kahũa rwa Nairobi Coffee Exchange makiuga atĩ nĩ rũmwe rwa rũhonge rũrĩa rũtararũmbũiya arĩmi makĩhĩta kwaga gũtwara kahũa kao angĩkorwo mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. Njuge atĩrĩ nĩ secretary gũtirĩ kahũa gagũthiĩ kĩ thoko matũthikĩrĩria na twĩra president atĩrĩrĩ, Mr. President, we request you call the original coffee farmers from the society's level. Rĩu kĩũria kĩnene arĩ atĩ ona thengia wa mĩrũrũngano ĩno hihi thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩigua mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.